Gitagati-inĩ kĩa marakara marĩa mũingĩ werekeirie thirikari megiĩ kumana na kĩrĩa marauga nĩ gũtebeba ũtungata-inĩ wa mũingĩ, Minista wa mĩgũnda Alice Wahome orĩtie mũingĩ kwambaga gũthũrima wega marĩa thirikari ĩkĩte mbere ya mamĩrutĩte mahĩtia. Akĩaria rĩmwe na Wagaichanjirũ Kandara Mũrang'a kũrĩa agayanĩte thigũkũ na makiri ma aikari, Wahome orĩtie mũingĩ ũiyũkie mũtugo wa gũcayanagĩrĩra. Tũthiĩ na thayũ thigũkũ na tuheane o mundu aheane kiria kinini enakio muvumo mwerũ wa SHA na ndamaririkania ati no ukorwo we wina ũritũ waku no ni wega kwamba kuingira thiini wa muvumo ucio na twerana tuingire tucoke turagie ciuria tucoke twaranagirie na thirikari 16.5 million now tuthiete million 20. Nake Seneta Joe Nyoto agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya mambura kũrĩ mũingĩ na makĩria wa Mũrang'a nĩ aramũrĩka ũrĩa mwaka ũrahanaga gĩũteti na kũrĩa twerekeire. Nĩ tũrutĩte wĩra na gavana tũrĩ na thayũ nake nĩ nyonete akĩgeria kũramata kĩrĩa ndamũrehere. Rĩu ndathiĩ bũrũri-inĩ njuge mwaka ũcio ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma nĩ twaũrĩkia tũrĩ andũ makũigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ mbere wa kũhenio. Njoke njuge ũhoro wa grade 9 tondũ niĩ ndĩkĩrĩ Yaman Education kana niĩ ndĩ mũndũ ndĩ mũrutani. Tũrathiĩ tũkĩragwo atĩ irathi nĩ ciakĩtwo no twathiĩ twarora irathi iria ciakĩtwo nĩ kĩrathi kĩmwe hau kĩngĩ hau thukuru nyingĩ itiharĩirie. Na kumwena wa Gatĩ igũrũ kĩhumbu-inĩ Gatanga, mũmbunge Mwamure Sabina Chege akĩheana ũteithio kũrĩ arĩa mena mawathe o hamwe na kũgayana thigũkũ nao aroria bũrũri kũgĩa na ũkirĩrĩria nao atongoria na atungati a mũingĩ kũgĩa na wĩnyihia. Na tũkirikana mũthuri wetagwo Michael warĩ mũthuri warĩ na mawathe na nĩ acokanagĩrĩria andũ kuo tũkĩambĩrĩria kũnyitana nake na rĩrĩa etirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku tũgire tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Ahoe ministers, chairs a committee, ma PSs mahote kwĩra andũ aitũ kahora makamatarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere menyihĩtie matekũnoga nĩguo andũ aitũ rĩmwe maranegena nĩ maũndũ marĩa maroka social media na maũndũ makucio makorwo nĩ mongereirwo cumbĩ. Magĩthiĩ makĩhĩtũkia finance bill makiuga yes na finance bill ĩyo nĩyo ĩtũmĩte maica maritũhe ũguo kana gũkwanyu ti maritũ maica nĩ kũnyitanwo acio no macokire no maroka makandĩka social media no gũkũ magatwĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.